Namba nene ya onjoria ene matuka ma indo cia urimi na urigiti wa mahiũ mathiĩte na mbere na gũkaya kumana na gũtharara kwa wonjoria ũyũ, makiuga nĩ makoretwo makĩgerera ihinda iritũ makĩria kĩmbeca. Ihinda rĩrĩ kwĩna mathĩna maingĩ mũno megiĩ woneki wa mbeca, atĩ ona ũngĩtua gũcaria mbia cia kwandandũra biacara teno ũgĩthiĩ gũkomba indo iria ũretio nĩ nyingĩ mũno, okorwo nĩ ta marũa maya ma nduka bado namo magakorwo me igũrũ, indo iria tũngĩta security cia iria ũngĩoya nĩgetha ũheo rũni, logbook na process ya kũmĩtua ĩtuĩke bengi nĩ kũmĩtĩkĩra bado ĩgakorwo no ndaihu mũno. Nĩ gũkoretwo na challenges haha na harĩa, tondũ most of the times nĩ gũkoretwo na prices cikongererwo cia indo, so when you are convincing the farmers to buy nĩ marakorwo complain. Mbũgua wa Mau ũrĩa nĩ ũmwe wa ene nduka cia ndawa na indo cia ũrĩmi taũni-inĩ ya Thika augĩte ona wongerereku wa magoti ma biacara ĩno nĩ ũmwe wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩritũhĩtie wĩra ũyũ. Gakahinda gaka biacara nĩ koretwo ĩnditũ hanini, gĩtũmi nĩ ũndũ wa magoti marĩa rĩngĩ tũragĩkĩrĩrwo mĩena-inĩ ya ndawa na challenges ingĩ cia te products cingĩgĩthiĩ igũrũ, no na rĩu arĩmi matikũhota gukorwo makĩgũra ndawa wega. Rĩu tũkahoya thirikari ĩtũrutĩre, ĩtũnyihĩrie magoti macio iratwĩkĩrĩra ma input cia ng'ombe ici tũrahũthĩra, na handũ hau nĩ egũka wega. Hamwe na kĩrĩa cost ya product ciao ici nĩ iria, sometimes prices citirabata cia iria, but prices cia concentrate ciako cirĩ igũrũ mũno. Ataaramu a kĩmbeca rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi magĩtarĩria itemi nene rĩrĩa onjoria a indo cia ũrĩmi makoretwo narĩo harĩ kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri. Nĩ challenge tũgũikĩria thirikari, one, mekĩre mikakati kana mĩbango ya kũhota kũnyitĩrĩra ũrĩmi directly kana biacara-inĩ iria ciothe cia ũrĩmi-inĩ, na maũndũ ta ma kũnyihanyihia tax, maũndũ ma gũteithĩrĩria biacara ici na subsidized products, na nginya maũndũ ma make sure atĩ andũ aya nĩ maraheo training na capacity building nĩgetha mahote gũkũria biacara ciao. Andũ arĩa angĩ me private sector ta ithuĩ, arĩa mena ũhoti na mena mbeca njiganu cia kũnyitĩrĩra ũrĩmi wa biacara, nao nĩ ngwenda kũmera atĩ tũnyitane na tũthiĩ tũthikĩrĩrie biacara ici iranyitĩrĩra ũrĩmi. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.